Ng'endo wa Njogu nĩ atĩ arĩmi 1,500 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu no kũrũhia mararũhia kumanagia na gũkorwo makĩgunĩka na umithio wa ũrĩmi wa mũhĩa, na nĩ thutha wa gũkorwo makĩendia mũhĩa wao kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo kana kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthondeka njohi na thogora mwega. Arĩmi nĩ matarĩria atĩ rĩu makoretwo makĩendia tani ĩmwe wa thogora wa ciringi 330, makiuga atĩ gũkinyĩrĩra nĩ makoretwo magĩthondeka faida ya mũigana wa ciringi milioni 15 gũturuma 8. Mũndũ ũgwĩtwo ti Ng'endo wa Njogu ena riboti ĩno. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mũhĩa, ũrĩ thoko ya mũhĩa ĩthiĩte na mbere na kwandandũka makĩria icigo-inĩ imwe cia Mwea iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ wagi wa mbura nene. Kimera gĩthiru arĩmi 1,500 kuma Mwea nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa mũhĩa kũgerera kandarathi ya kambuni ya Ebar na kwĩgwatĩra magetha ma tani 330 na gwĩkĩra mĩhuko yao milioni 15.8 thutha wa gũkorwo mahetwo mbegũ cia mũhĩa. Budget ĩtagwo seeds and fertilizer. Nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũyũ mweri mũhĩtũku nĩguo gavana nĩ wa igũrũ aheanire mbegũ cia mũhĩa cia kũhanda kilo 3,000 kũrĩ arĩmi 800 mwena wa Tũgũnye. Koguo twĩna kilo 3,000 3,000 kilograms iria tũkũbe arĩmi 800 farmers. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũthondeki wa njohi ya East Africa Breweries Limited Jacob Gathingi ugĩte kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩtongoretie harĩ ũrĩmi wa mũhĩa na nĩkĩo mambĩrĩirie kandarathi na arĩmi ya kũgũra mũhĩa wao. Ugĩte demand ya mũhĩa igũrũ mũno, kambuni ĩyo ĩrabatara toni 40,000 o mwaka nĩguo gũthondeka njohi mũthemba wa kegi, na gũkinyanĩria na rĩu matikinyanĩirie magetha macio akĩenda arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mũhĩa. We require 40,000 metric tons every year. David Musha nĩ mũrĩmi wa mũhĩa mwena wa South Gariama na kĩmera-inĩ kĩhĩtũku mũgũnda-inĩ wake wa eka 40 aragethire kilo 20,000 cia mũhĩa, akiuga rĩu nĩonete umithio mũnene amu mũgarũ na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ mũhĩa ndũrabatara wĩra mũingĩ. Hata mimi sitapanda mahindi na maharagwe. Mimi naendelea tu kupanda mtama kwa sababu mtama iko sawa kabisa. John Mwai aragethire kilo 2,000 kuma eka-inĩ yake ĩmwe ya mũgũnda mwena wa Ngurubani, akiuga hau gabere thĩna mũnene ũrarĩ thoko, no kambuni cia njohi nĩ cimateithĩrĩirie na kũmagũrĩra mũhĩa wao na thogora mwega. Andũ aka MPR no gũkamokire magĩkua mũhĩa wakwa na ndeka mathabu tondu mandiha kilo 1 na ciringi 48. Ndeka mathabu acio ngiona ndingĩringanithia no horo ũrĩmi wa mbembe. Mwena-inĩ wake gavana wa Kirinyaga nĩ wa igũrũ ugĩte mũhĩa ũreka wega kũndũ kũrĩa gũtarĩ na mbura nene na gũkũra gwa kahinda ka mĩeri 3, rĩu akĩũria arĩmi kũhĩmbĩria mũmera ũyũ na moe mweke wa thoko iria irĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩ kambuni cia ũthondeki wa njohi. Mĩena ya gĩcigo ĩgũkorwo ĩkĩbewa mbegũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Gatho cia mwanya mũndũ